cia Ngeretha uria wikwagirwo niwe woragire muiritu umwe tauni-ini ya Nanyuki Agnes Wanjiru miaka 13 mihituku niguo hingurirwo thitango. Na arimi a mucere kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga gutara hathara thutha wa mucere kumira migunda-ini kumana na wagi wa mai ona thengia wa gukorwo marihire ciringi 5,000 kuri National Irrigation Authority. Ni gatho ni undu wa gwitikira kunyitanira nani tugayane rwiga ruru rwa mohoro matura-ini njitikaga mwaura wa ndungu na twina wangui wa Mwangi metha-ini ya utauri na njira ya ciiko nyitanira nani gikujo-ini giki. Uria wari mucirithania munene David Maraga ni ageire kiene mawatho meru maria meriga gwikirwo thairi ni President William Ruto, kuria Maraga agwetete mawatho maya ta njira ya kwenda gutunyukithia a Kenya kihoto kiao gia kwiyaria. Mwe wa mawatho maria marakorirwo magikirwo kirore muno kana maria marekirwo muno ni watho wa uhuthiri wa nenda cia kiriu uria uretikiria thirikari guthuthuragia akaunti cia mundu o wothe wandika undu au thirikari itaretikania naguo, akiuga ino no njira njeru thirikari iretha ya kwagagia mbeu njithi na ahuthiri a nenda. Mwandiki Bataru wa Mwangi ni uratwambiria gikujo gitu na riboti ino. Mawatho meru maria meriga kuhitukio na thairi ni President William Ruto kiumia kihituku na maria mambiririe kurutithio wira ni honge cia thirikari, kuria riu mawatho meri gatagati ka mawatho manana morotetwo gukuruhanio na kwenda kwinyamaria Kenya. Umwe wa mawatho maria marehete wari mwari ni watho wa uhuthiri wa nenda cia kiriu uria wongereirwo magego na kuhe hinya wa kwinyamaria ahuthiri a nenda aria thirikari yenda kwagagia. Umwe wa mahinya maria uhetwo ari gutharia kiria mundu andika nenda-ini undu umwe na kuhinga kana gutharia akaunti cia muhuthiri. Yale mambo ambao serikali ya Ruto inataka kufanya ni mambo ambao afuatani na katiba yetu. Wanataka kufunga midomo yetu tusije tukazungumuze yale ambao tunaona yanaendelea. Mucirithania munene wa hau kabere David Maraga oya no muhoraniri wa giturwa kia president aiteka kuruta thirikari maheti akiuga riri nirio ikinya ria mbere ya gutunyukithia Kenya kihoto kiao gia kwiyaria. Out there, the executive and the National Assembly boldly betray the nation and our sovereign will. The amendments to the Computer Misuse and Cybercrimes Act in essence seek to control and crush political dissent and protests in the guise of expanding protections from cybercrimes, cybercriminals. Kurigana na Maraga ni hida bururi uracoka nduma-ini ya watho wa kuigioterwo rungu rwa President William Ruto. Riu Maraga akiuga ati President Ruto ehithanirie na gikuo kia uria wari mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga wikira mawatho maya thairi nduma-ini kiumia kihituku. The addition of section 6JA to the Computer Misuse and the Cybercrimes Act gives the National Computer Cybercrimes Coordination Committee unconstitutional powers to issue directives to render a website or an app inaccessible for promoting, amongst other things, illegal activities. Oho mawatho maya no morotetwo magikuruhanio na kwaga kuero mawoni ma muingi na uiganu. Habunge akioroto na Maraga akienda igoti ritikirie kwanirira ati mawatho maya matikinyanirie kuhuthika. Simply put, this unconstitutional committee can order the closure of any website, blog, mobile app, Facebook, X, TikTok, YouTube, or Instagram accounts for allegedly promoting illegal activities. This expansion of the powers glaringly lacks provisions for sufficient judicial oversight. Watho ũngĩ ũkũmithĩtio nĩ watho wa kwendia kwa honge cia thirikari, kũrĩa rĩu rungu rwa watho ũyũ mwerũ minista wa Kenya ahetwo hinya wa kwendia kambuni cia thirikari. Maraga akiuga thirikari na maabitha ayo marenda kwĩguna na indo cia mũingĩ. Wanataka kuuza mali ya wa Kenya kiolela, na mwishowe muangalie vizuri hayo mali hayatauzwa kwa watu wa mbali, ni wao watajiuzia wao wenyewe na wala ambao ni wasaidizi wao. Hadi ya Kameme TV letura ni Bataru wa Mwangi.
Gatho Bataru wa Mwangi, thirikari ni yambĩrĩirie mĩhang'o ya gũcokia gũkũ bũrũri-inĩ abitha ũmwe wa mbirarũ cia Ngeretha ũrĩa wĩkũagĩrwo nĩwe woragire mũirĩtu ũmwe taũni-inĩ ya Nanyuki Agnes Wanjiru mĩaka 13 mĩhĩtũku nĩguo ahingũrĩrwo thitango. Ũũ nĩ kũringana na wakiri wa thirikari Gĩkũi Gĩcũhĩ ũrĩa ũmenyithĩtie igoti atĩ wabici ya mũnene wa watho nĩ ĩrĩkĩtie kwamũkĩra marũa ma bata kuuma kũrĩ wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ, na rĩu kĩrĩa gĩtigaire nĩ kwaranĩria na thirikari ya Ngeretha. Kai 13 kuma rĩrĩa Agnes Wanjiru orire na njĩra ya kĩriga taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia na mwĩrĩ wake ũgĩcoka kuonekana ũtetwo irima-inĩ rĩa maĩ. Rĩu mĩhang'o ya kũrehe mwĩkũĩrwo ũrĩa wagerire ngero ĩno kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha nĩ yambĩkĩtwo nĩguo ahingũrĩrwo thitango. In our judicial system, my lord. Ndeto ĩnerekereirio nĩ wakiri wa thirikari Gĩkũi Gĩcũhĩ mbere ya mũcirithania Alexander Muteti ũrĩa ũrathikĩrĩria cira ũrĩa ũhandĩtwo nĩ andũ a nyũmba ya Wanjiru. Gĩkũi augĩte wa mũtongoria wa nĩ harĩrĩirie maratathi mothe marĩa marabatarania na ĩkamanengera na kũrĩ wabici ya mũnene wa watho, na kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ kwaranĩria na thirikari ya Ngeretha nĩguo mwĩkũĩrwo ũcio aikio ngono na acokio gũkũ bũrũri-inĩ. So my lord, on our part, we confirm that we have initiated the extradition proceedings. Now we are waiting for the AG to forward the same to the UK Central Authority. For the process to commence on their end. Gĩkũi nĩ ekũrĩtie igoti rĩgathĩke mũthenya wa kũgwetwo gwa cira ũyũ rĩngĩ kĩambĩrĩrio-inĩ kĩa mwaka ũkĩte, kuona mĩhang'o ĩno no ĩkururie ũndũ ũrĩa ũreganirwo naguo nĩ wakiri wa nyũmba ya Wanjiru, akiuga mĩaka 13 nĩ mĩingĩ mũno kĩhoto kĩa Wanjiru gĩgĩkururia magoti-inĩ. Wakiri wa nyũmba ya Wanjiru nĩ athiĩte na mbere kuga thirikari ndĩronania wĩrutĩri wayo wa kũhanyũkia mĩhang'o ya kũrehe mwĩkũĩrwo ũcio ũrĩa nĩ abitha wa mbirarũ cia Ngeretha. First, for a further mention, perhaps sometime in January, to confirm the status of the arrest and surrender of the fugitive. Authorities charged with the prosecution of suspects have for a long time dragged their feet in commencing prosecution of the suspects. Despite the suspects having been named in an inquest. Ona kũrĩ ũguo mwena wa thitango nĩ ũtarĩirie mĩhang'o ĩno ĩrakuruhania honge nyingĩ nginyagia cia kĩmabũrũri, na nĩkĩo kũrĩ na ũhotekekanu yahota gũikara kwa ihinda iraya gũkũ makĩranĩra kũnyitanĩra na bamĩrĩ ĩyo gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ kĩonekana, na rĩrĩa igoti rĩathana cira ũyũ ũkagwetwo rĩngĩ tarĩki 25 mweri ũkĩte. In view of that, of the Act Cap 79A, we as the family of the victim should be provided with the statements and the evidence the state intends to use against the suspect Robert James Pukish. Mĩhang'o ya gũcokia abitha ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ yambĩrĩirie kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti inene rĩa tarĩki 16 mweri mũhĩtũku rĩrĩa rĩathanire mwĩkũĩrwo ũcio aikio ngono harĩa hothe arĩ thĩinĩ wa thĩ na akinye igoti-inĩ nĩguo ahingũrĩrwo thitango cia njũragano. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Tũhũgũkĩre gĩthomo. Kĩgeranio gĩa KCSE kĩa oro kũrĩ arutwo arĩa mareka mathomo ma Kĩfaranja, Kĩnjeremani na Kĩarabu na rũthiomi rwa njĩra ya ciĩko nĩ ciambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Igeranio cia practicals itanyĩtwo kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ tarĩki 22 nginyagia tarĩki 31 mweri ũyũ. Kanjũ ya igeranio nĩ irekereirie mũtaratara wa igeranio ciothe, ikiuga meharĩria mothe nĩ marĩkĩrĩru gũtigĩrĩra mĩhang'o ĩno yakinyanĩrio na njĩra ya waragania.
Mwaka uyu arutwo 996 na 78 nio mareka kigeranio gya KCSE riri arutwo 1,298 na 98 mandikithitio gwika kigeranio gya KPSEA nao arutwo 1,336,669 nao mandikithitio gwika kigeranio gya KJSEA. Kanjo ya igeranio nirekereirie mutaratara urio karumirirwo hari igeranio ici ciothe kuria umuthi arutwo aria mareka kigeranio gya KCSE kia oral thiini wa mathomo ma French, German, Arabic na rũthiomi rwa njĩra ya ciĩko mambĩrĩirie igeranio ciao rĩrĩ nacio igeranio cia practicals itanyĩtwo gũkambĩrĩria mũthenya wa rũcio nginyagia tarĩki 31 mweri ũyũ. Kũringana na mutaratara ũrĩa ũrekereirio nĩ kanjo ya igeranio, meharĩria ma igeranio cia KPSEA oro ũndũ ũmwe na KSJEA magatabanio tarĩki 24 mweri ũyũ, nacio igeranio ciambĩrĩrie tarĩki 27 o mweri ũyũ. Kigeranio gĩa KPSEA gĩkĩoya thikũ 3 na kũrĩkĩrĩra tarĩki 29. Rĩrĩ nakĩo kigeranio gĩa KSJEA gĩkoya thikũ 6 kwambĩrĩria tarĩki 27 mweri ũyũ kinyagia tarĩki 3 mweri twerekeire wa 11. Kanjo ino yugĩte meharĩria mothe nĩ marĩkĩrĩru nĩguo gũtigĩrĩra igeranio icio ciatabanio ũrĩa kwagĩrĩire igĩthingatithia waragania. Maya mokĩte rĩrĩ ministry ya gĩthomo na yarutĩte mũkana kũrĩ arĩa makanyitĩkana makĩgeria gũkungia wara na njĩra o yothe hĩndĩ ya igeranio ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wadĩro. Igatho Ngina wa Wadĩro na tũkerithĩria arutwo othe ũhotani igeranio ciao. Arĩmi a mũcere kuma Mwea gũkũ nĩ kaunti ya Kirinyaga no hathara kũmĩra a unit da arĩa mĩeri ĩrĩ matiamũkĩrĩte maĩ mĩgũnda-inĩ yao na thengia wa gũkorwo marĩhĩire ciringi 5,000 kũrĩ National Irrigation Authority ĩndĩ mĩtaro ĩtigĩtwo ĩtarĩ na maĩ. Nĩguo maũndũ mahana mĩgũnda-inĩ ya mũcere ũkĩmĩra mũgũnda-inĩ kuma na wagi wa maĩ ona thengia wa arĩmi gũkorwo marĩhĩire mbeca iria marĩhaga kũrĩ National Irrigation Authority. Kũringana na arĩmi a Unit 4 ya Ngũka, kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri ĩrĩ matikoretwo na maĩ mĩgũnda-inĩ yao na mĩtaro-inĩ maĩ matikoretwo makĩrekererio. Nĩũrona mũcere wakwa ũrĩa ũbana, twĩna mweri na nuthu tũtarĩ tuona maĩ. Mũcere ũyũ tũrĩmĩte na mathĩna kuma nasarĩ. Nĩũrona mũcere ũyũ tũbandĩte raini tondũ nĩ warĩkire nĩ ndinobo kuma kũrĩa nasarĩ. Rĩu twarĩkia kũbanda tuonire maĩ o wiki 2 cia mbere. Kuma bau tũtirĩ tuona. Nĩũrona ũrĩa kuona mĩatũka na nĩ kuonania ndirĩ na magetha na ndĩna rũni kũrĩa wa raini cia sako. Amwe ao marakoretwo mekĩra bataraitha mĩgũnda-inĩ marĩ na mwĩhoko nĩ gũkorwo na maĩ ĩndĩ mũcere no gũthũkanga. Nĩũrona twĩ mweri wa kaigana, twĩ mweri wa 10 na mũcere ĩna mahu. Gaka ndũgamĩte hanĩ ũrĩa kena mahu. Haya rĩrĩ nĩ ria mũndũ arĩa arĩmĩra. Rĩrĩ nyitĩte nĩ ria. Gaka getagwo kanyeki. Ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ, maĩ rĩ nĩgetha mahane mũthemba ũcio rĩ na nĩ wĩrĩgĩrĩire kũrĩha mathirĩ marĩa wĩna mo rĩ na nĩ ũtũra mũcere kũrĩa gwa sako rĩ nĩgetha ũrũgamĩre nginya ciana na thibitarĩ kila kitu ũngĩka atĩa na thirĩ wao no metereire ta kĩnjĩra atĩrĩrĩ kanuthu gaka oko nĩ nguĩte bataraitha ciothe rĩ ngacoka ndware mũcere nako. O kĩmera arĩmi aya makoretwo makĩrĩhĩra ciringi 5,000 kwĩ rũhonge rwa National Irrigation Authority iria cia maĩ no gũtirĩ ũguni marona. Kũrĩma rotation, kũrĩba maĩ, gwĩkĩra mabataraica tũbũthagĩra kuma 60 nginya 80. Ta rĩu 80 nĩ ciorĩra gũkũ. Niĩ ta mũrĩmi ngũcoka ndute kũ? Nĩ ngabota kũrĩma kĩmera gĩũku. Ndingĩbota kũrĩma. Kwa kũrĩha maĩ mathaa ma thaa 10 ũkoragwo ũgĩrĩtwo. Na no nginya ũrĩ. Tũgakĩrigwo atĩ tũkona atĩ rĩu akinyĩte rĩu na ithuĩ tũkona rĩu nĩ tũkuoya mathĩgĩ tondũ tuone watirĩ na ũteithio.
Gwakwo kwa ndemu ya Thiba muoroto warĩ arĩ kũnina thĩna wa maĩ mĩgũnda-inĩ ya mũcere. Ũndũ wa kĩrigarĩ nĩkĩ kĩragirĩrĩria arĩmi kwamũkĩra maĩ mĩgũnda-inĩ yao. Tuona ngura mũcere to nĩ gũthiĩ ũrathi na riũa na mũndũ nĩ ararĩa ciringi raini rĩu ona ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ona maukaga kũnyita mũndũ thaa 10 cia ũtukũ ciake na mũcere nĩ kũhĩa ũrahĩa nĩ riũa. Kĩmera-inĩ gĩkĩ arĩmi aya maugĩte no nginya magetha mangĩcoka thĩ na mbeca iria marahũthĩrĩte matigũkorwo magĩcokia, rĩu magĩkinyĩria kwa kũrĩhĩra maĩ kĩmera-inĩ gĩũkĩte. Rĩu ona ĩka teno ũrorete gaka kanuthu ta gaka gakorwo umire ngunia 7 na kahũthĩrĩte mothani 40. Rĩu tũthomithagia na kĩ na wĩra ũyũ wa mũcere na nĩ mũrakĩona ũguo kũhana arĩa mararia ũguo kũrathi na mbere ũguo kũhana. Rĩu ũngĩnjĩra rĩu mũgũnda ta ũyũ rĩ ũguo hana rĩ hatirĩ wĩra wa mũcere na gũtirĩ kwĩrĩgĩra kĩndũ kĩngĩ na to haha ona ũngĩthiĩ kũndũ guothe kana ũthiũrũke kũndũ guothe nĩguo kũhana. Mathĩna marĩa makũrĩire maitho mũrĩmi wa mũcere kuma mwena wa Mwea nĩ kĩondo rita, ũmwe waguo arĩ wagi wa maĩ na gũcũngĩrĩria gũthũka kwa mũcere ĩrĩa nĩ hathara kũrĩ mũrĩmi. Rĩu magĩũkĩra rũhonge rwa ũrĩmi wa maĩ rwa National Irrigation Authority kumana na kwa gũkinya kwa maĩ mĩgũnda-inĩ yao, magĩkinyĩria atĩ kĩmera gĩũkĩte matigũkorwo makĩrĩha mbeca iria marĩhagĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wainaina wa Kĩarie. Twagĩhoka arĩmi nĩ megũthikĩrĩria. Reke twambe tũikĩrie mwĩroreri no nĩ ngũcokereria aikĩrĩka rĩa kerĩ rĩa gĩkũnjo gitũ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ũrerorera Kameme TV. Feel the pure, unfiltered power of football on Star Times. And he's taken Football as it's meant to be. That's the Bundesliga experience. Renew your subscription today at only 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder. Feel the passion, artistry, and strength. La Liga brings you flair and creativity of Spanish football. The rising stars of the Saudi Pro League. The high-stakes energy of the Saudi Super Cup and the unpredictable thrills of the Carabao Cup. Renew your subscription today at only 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the Dish Decoder. Download the Star Times app to never miss a match even when you are on the move. Star Times. Enjoy digital life. Hihi tũgũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu. Reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie rewards. Ũrabatara o ku-download app ya Stahili, weke survey o nini, ũheo data. Any more internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio onakĩ. Nĩ tũnyitanĩire na endia a indo mwanya mwanya matuka-inĩ na athondeki a indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app ũmũthĩ, wĩkĩre special code Kameme TV na hau ũtugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Kũnyita ũgeni ikĩrĩka rĩa kerĩ rĩa mohoro maitũ tũthiĩ kaunti ya Uasin Gishu. Andũ arĩa mendagia kĩmwĩrĩ kuma taũni-inĩ ya Eldoret nĩ morĩtie maabitha a borithi mamagacĩrithĩrie ũgitĩri mĩkawa-inĩ na nyũmba-inĩ cia toro kumana na wongerereku wa ciĩko cia gũtũngio mbara hamwe na njũragano hĩndĩ ĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao. Ritana rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa mũirĩtu ũmwe ũrĩa ũrathaitirwo thibitarĩ-inĩ wa Moi Teaching and Referral gũthecwo na kahiũ nĩ mũndũrũme ũrĩa araheaga motungata mũkawa-inĩ ũmwe. Andũ arĩa mendagia kĩmwĩrĩ taũni-inĩ ya Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ makaĩte kũrũmĩrĩra tharĩkĩra iria matũngagio marĩ wĩra-inĩ wao nĩ arĩa mendagĩria motungata mao.
Andũ aya nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ honge cia ũgitĩri makĩenda kũgacĩrithĩria ũgitĩri mĩkawa-inĩ na nyũmba cia toro, kuona ciĩko cia njũragano hamwe na gũtũngio mbara nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene. Maya meyumĩrĩtie thutha wa mũirĩtu ũmwe ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Moi Teaching and Referral gũthecwo na kahiũ nĩ mũndũrũme ũrĩa kũrerĩkana maraire nake magĩkenia. Alafu kidogo nikasikia mtu anapisha mlango, nikafungua mlango. Akaniambia tunaweza enda kazi, nikamwambia Kũringana na Jane, rĩrĩ ti rĩtwa rĩake, mũndũrũme ũcio nĩ amũhoire amuongerere ndagĩka nini cia gwĩkenia, ũndũ ũrĩa maiguithanĩirie na gwĩtĩkĩra kũrĩha ciringi 1,000 cia motungata, no thutha wa mũndũrũme ũcio gwĩtio mbeca ici niho acomorire kahiũ na kũmũtheca ngingo-inĩ. Akaniambia atanipa shilingi 1,000 kwa sababu yeye ni mtu mwenye anachukuanga muda mrefu. Nikamwambia sawa. Tukaendelea na kazi yenye tulikuwa tunafanya, tukamalizana. Hata sasa ile mimi niko tu kwa shughuli yangu kama kawaida, sinajua ni customer, maybe anatoa pesa kunilipa ama kuna kitu kingine yenye anafanya, anafaa manguo. Mimi nilikuwa naangalia upande mwingine, shingo nilikuwa nimependua. Nilistukia tu kisu na niingia kwa shingo ndani, alinidunga. Mbuya Jane niyo iragucĩrĩirie arangĩri a mũkawa ũcio hamwe na aruna ake arĩa mendagia kĩmwĩrĩ nao taũni-inĩ ĩno nginyanagia nyũmba-inĩ ĩrĩa mararĩ na kũmũteithũra kuma moko-inĩ ma mũndũrũme ũcio ũrĩa kũrerĩkana arendaga kwĩruta muoyo, no rĩciria rĩake nĩ rĩrathatire thutha wa kũhotwo hinya nĩ arangĩri acio arĩa maramũneanire moko-inĩ ma maabitha a borithi arĩa maramũikirie ngono. Mimi kunyamaza, kuna watu walibisha mlango. Finalisikia huko sasa hii damu imejaa kila mahali kwa sababu alikuwa anaficha ile kisu kwenye ukuta juu ya ceiling board. Agĩkũmithia gĩko gĩkĩ, mũrũĩrĩri wa ihoto cia andũ arĩa mendagia kĩmwĩrĩ Anna Simiyu nĩaugĩte gĩko gĩkĩ gĩũkĩte thikũ 4 tu thutha wa mũirĩtu ũmwe wa kwĩyendia kĩmwĩrĩ atharĩkĩirwo na kũrũmwo nĩ mũndũrũme ũrĩa aheaga motungata thutha wake kũrega kũrĩhĩra motungata macio. Mimi mtu alikuja kwa room yangu, tunaongea kidogo tu hivi, akanigeuka akaanza kuniuma. Kama si nguvu niko nayo, nilishota hata ni Mungu alinisaidia. Unajua unapatanga nguvu from nowhere, ni Mungu